Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mwea, baruthi wa Japan gũkũ bũrũri-inĩ OKANIWA Ken acereire arĩmi hamwe na mũnini wa gavana Gĩthanda wa Cira nĩguo kũmatarĩria mũbango ũrĩa bũrũri wa Japan ũrĩ naguo harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Baruthi OKANIWA augite kuri na tabara iria megukorwo magithomithia maabithaa urimi aria mariceragĩra arĩmi mĩgũnda-inĩ na kũmathomithia njĩra cia kũgacĩrithia urĩmi o hamwe na kuongerera magetha. We have supported in Kirinyaga the smallholder agriculture empowerment program, and this has benefited those who are trained to learn how to make assessment of the market and which are the crops which is most profitable to grow. OKANIWA ni atũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno hamwe na gwethera arĩmi thoko ya magetha mao. Kirinyaga County has been one of the areas to do the demonstration on this project, and it has achieved good results. So Japan hopes that with this the government will, county government will now expand the areas of support to the farmers in other areas using its own funding, because this activity is basically about know-how, and it doesn't cost a lot of money. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Cira Gĩthanda ni acokirie ngatho JICA nĩ ũndũ wa ngwatanĩro njega na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũcenjetie mĩtũrĩre ya arĩmi. Turamacokeria ngatho mũno tondũ through JICA nĩ matũteithirie ũhoro wa Thiva Dam, na Thiva Dam nĩ ĩrongera 10,000 acres cia mũcere, na rĩu nĩ kwenda kuona kana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ta nĩ mũrakĩona nĩ wĩra mwega mũrute mũno, na hena maũndũ mengine matũteithĩtie namo. Tondũ nĩ matũteithĩtie na nyamũ twĩtaga SHAPE ĩkoragwo ĩkiuga Smallholders Horticultural Empowerment and Promotion Project, na nĩ ĩthiĩte na mbere wega. Ningĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga KADPAP, na KADPAP project ĩkoragwo ĩkĩenda kuongerera production ya mũcere na dissemination ya information ya ku-improve. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeirie.